Yes, mwiroreri wakwa o kũrĩa guothe ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ mũthenya wa Thursday nĩ tũkinyĩtie gũkũ mwena wa bypass hakuhĩ na Rwai na kũrĩa tũrakiona ndani ya set twĩna mũndũ ũrarutire ũrathi wa kũrĩa wa president na ti ũngĩ nĩ Karango wa Mũraya. Karango wa Mũraya, mũthenya ũmũthĩ twĩ gũkũ Oĩkaine ta kanitha-inĩ. Seasonal prophet. Seasonal prophet. Rĩu ũmũthĩ nĩ twĩharĩirie, nĩ tũnyereketie na tũkenyihia makĩria nĩgetha tũigue ũmũthĩ ndũmĩrĩri ya ũmũthĩ. Kũngĩkorwo kwĩna ũrathi, ndũkaũhingĩrĩrie. Ingĩũhingĩrĩria. Ndũkaũhingĩrĩrie. Niĩ wega wakwa ndathaga haga mũndũ ũngĩ ũkũratha. Ĩĩ. Na rĩu haha tondũ ũmũthĩ ndirona Ĩtuĩka mũndũ ũrĩa ũrathaga, koguo ũmũthĩ ndingĩratha. No rĩu tondũ ndakĩrĩ hakuhĩ thaa ici. Nĩ tũkũmũrathĩra. Ĩĩ, wa thaa ici. Ona tũkiuga nĩ tũrĩkie, no nginya tũrĩtatha. Nĩ mwakĩiguĩra kũu, mũtigathiĩ kũraihu tondũ ũrathi ũyũ no ũkorwo nĩ waku we mwĩroreri. Rĩu mũthenya ũmũthĩ rĩ, kũrĩ mũthenya wa Thursday, nĩ nguonete wĩkĩrĩte kabica gaku ka harĩa kabere mũrĩ na mũtungatĩri Reverend Maina wa OTC. Tondũ nĩ nyendaga mũno kũririkana arata akwa kũrĩa tumanĩtie nao. Tondũ watuona gũkũ, nĩ twĩna thabarĩ nene mũno na andũ aingĩ. Andũ amwe twamenyanire twĩ tũrĩ thĩ mũno, hĩndĩ twahoyanaga irio, na no tuonete wĩhokeku wa Ngai igũrũ ritũ. Kabica-inĩ kau gĩkorwo na tũngĩwĩkagĩra nĩ nyonaga ta hĩndĩ ĩyo warĩ mũkũrũ mũno gũkĩra ũmũthĩ ũyũ. Ndugu, mũndũ wothe ũgũthiĩ kũraihu ambagĩrĩria gũkũra, agacoka agethĩ. Okay, rĩu mũthenya ũmũthĩ rĩ, twĩ gũkũ kanitha-inĩ na thutha witũ nĩ tũkũroneka kwĩ maũndũ ma bata mũno marathiĩ na mbere, preparation cia tent. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa matakoretwo makĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, ũngĩmera nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Wa mbere nyambe njokerie Ngai ngatho mũno. Ndĩ ũmwe wa andũ arĩa makenagĩrĩra arata ao hĩndĩ ĩrĩa marambarara, hĩndĩ ĩrĩa Ngai aramaruta kuma kĩrathimo-inĩ kĩmwe akamatwara kĩu kĩngĩ. Mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Reverend Maina wa OTC, twamenyanire nake tene mũno na nĩ ũmwe wa andũ arĩa manjĩtĩkirie hĩndĩ ĩrĩa andũ aingĩ matangĩanjĩtĩkirie, tondũ nĩ ndirikanaga igongona rĩake rĩa ũhiki na ordination nĩ ndarĩ MC. Koguo nĩ mũndũ tũtwaranĩte nake thabarĩ, nĩ nyonete Ngai akĩmwambararia. Njoke ngũririkanie atĩ hĩndĩ ĩrĩa niĩ itangĩahotire kwĩrĩhĩra nyũmba ya 2000 Nairobi, hĩndĩ ĩyo nake arĩhaga nyũmba ya 5000. Nĩwe mũndũ ũrĩa watũmire ngathama Korogoco, akĩndwara Huruma, akĩndigĩra nyũmba ĩrĩa we aikaraga, na niĩ ngĩthiĩ na mbere na gũikara nyũmba ĩyo, nyũmba yakwa ya mbere kũrĩha Nairobi ya 5000. Na nĩ wahotire kũrĩha? Ĩĩ, tondũ nĩwe watigire andĩhĩra mweri wa mbere na agĩtiga deposit. Rĩu hau hangĩ nĩ ndahotire gwĩtwara. Ĩĩ. Koguo nĩ gathabarĩ mũtwaranĩte. Na ndaumire hau ngĩthiĩ gwakwa, tondũ nĩ ndirikanaga akĩhoya augire erire Ngai atĩrĩrĩ, "Mwathani, teithia mũndũ ũyũ nyũmba ĩno akiuma gũkũ agathamĩra gwake." Na Ngai akĩndeithia ngĩaka kanyũmba karĩa gatharirio kũrĩa Saika. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, ngiuma kũu nyũmba ĩyo rĩ, ndathire gwakwa, nĩ ndahotete kwĩyakĩra nyũmba yakwa na ngathamĩra o ta ũrĩa Mwathani augĩte hĩndĩ ĩyo. Ũguo nĩ mũrata wakwa wa matukũ maingĩ, nĩ mũrata nyonete agĩkũra, nĩ mũrata nyonete Ngai akĩmwambararia. Ndĩ ũmwe wa andũ arĩa moka nginya ũmũthĩ gwĩ Thursday kũhũrĩra Ngai rũhĩ njuge atĩrĩrĩ, "Mwathani, nĩ wega nĩ tondũ nĩ nyonete ũrĩa wĩkagĩra arata aku." Angĩkorwo mũrata wakwa Ngai nĩ wahota kũmwĩhokera maũndũ ta maya mothe, ona niĩ nĩ njũĩ no ũgũthiĩ na mbere na kũnjĩhokera. Kũrĩ mũthenya wa Saturday, nĩ maũndũ marĩkũ tũrĩgĩrĩire? Kwĩna igongona inene mũno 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 mũno, tondũ irathimo cia Ngai rĩ, cikoragwo ihana ũũ. Ngai akũruta kĩrathi gĩkĩ agũtwaraga gĩkĩ kĩngĩ. Na mũndũ ũyũ wa Ngai, thutha wa Ngai kũmwĩhokera makanitha maingĩ, kanitha wake wĩtagwo Born Again, thutha wa Ngai kũmwĩhokera ahunjia aingĩ mũno rungu rwake, kũmwĩhokera makanitha maingĩ, Ngai nĩ aratũmire kanitha witũ wone nĩ wega tũmweherie kĩrathi-inĩ kĩa reverend, atuĩke rĩu bishop, nĩgetha ona ahunjia arĩa me rungu rwake mamenyage atĩrĩrĩ, rĩu ũyũ tũtiria kĩrathi kĩmwe, tondũ we rĩ, ũngĩgĩkorwo nĩ ũhotete gũkĩamũra ma reverend maingĩ rĩ, to nginya onawe mũkĩhere level ĩmwe. Rĩu hau nĩho rĩu kĩu nĩkĩo kĩratũma tuge mũthenya wa Saturday tũreta arata aitũ othe, akũrinũ arĩa othe makoragwo gũkũ Nairobi na arĩa makoragwo nja wa Nairobi, andũ arĩa othe mendete akũrinũ, andũ arĩa mendete ũtungata wa Reverend Maina wa OTC. Rĩtwa Reverend tũramwĩta ũmũthĩ Thursday na Friday. Saturday gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũrĩmwĩtaga bishop. Bishop. Na nĩho tũgatigwo tũkiuga ona rũhĩa rwaumagara, maguta nĩ tũgatigwo namo gũkũ. Koguo Saturday nĩ maguta. Nĩ maguta. Maguta, ũcio nĩguo maguta. Advantage nene mũno kĩrĩa gĩtũmaga we nyende mũno gũkenerera andũ magĩitĩrĩrio maguta rĩ, nĩ gĩkĩ: hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũitangĩki wa maguta, nĩ weheragia maũkombo maingĩ. Tondũ kĩgongona gĩtũmaga andũ maume ũkombo-inĩ. Harĩ andũ aingĩ mũno makauma ũkombo-inĩ nĩ ũndũ wa gũka igongona rĩrĩ tu. O gũka tu. We wakinya kũu mwathani one haha hena ũkombo ũtũraga ũthĩnagia mũndũ ũyũ, amweherie ũkombo-inĩ ũcio. Kũrĩ andũ makohorwo Saturday. Ona maguta matingĩitĩka oro ũguo tũhũ. Koguo to bishop ũgatuĩka bishop. Kũrĩ andũ aingĩ mũno mwathani agacenjeria mĩtũrĩre gũkũ mũthenya wa Saturday. Na nĩkĩo ndĩracokeria Ngai ngatho ndona ũrĩa kũraharĩrĩrio. Ũyũ nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa areka. Ũyũ nĩ mũndũ thĩ-inĩ ya kĩroho ũramenya atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ aingĩ mũno mĩtũrĩre yao ĩgacenjia. O toguo ũrona gũkũ gũgĩthakara, kũrĩ mĩtũrĩre mĩingĩ ĩgathakara kuma mũthenya wa Saturday. Yes. Mwana agĩkũra nĩ akoraga na mathĩna maingĩ mũno. Na ta ũrĩa watandĩka rũgano gaku, we na mũtungatĩri Maina wa OTC he gathabarĩ. Niĩ njũĩ Maina wa OTC tene mũno, Reverend Maina wa OTC kuma tene mũno. Hĩndĩ ndĩramuonaga taũni agĩthiũrũrũka ekĩrĩte makonia. Na ngarigagwo kana mũndũ ũyũ wa Ngai e sawa, kana nĩ mũgũrũki, kana nĩ ahana atĩa. Tondũ ndiĩtĩkĩtie atĩ hihi mũndũ no akorwo agĩkĩra makonia na akorwo akĩĩtania na Ngai. Gathabarĩ karĩa mũthiĩte nĩ mũkoretwo mũkĩhũrwo haro nyingĩ mũno na mũgakorwo mũrũgamĩte. Ũngĩenda kũmĩrĩria atĩa mũkenya wĩ kũrĩa nja? Mũhũrani ndakanatige, tondũ nĩ matwĩkaga wega mũno. Tondũ ndũhũragwo nĩ mũndũ wĩ mbere yaku, ũhũragwo nĩ mũndũ wĩ thutha waku. Ũrenda ũcoke na gũkũ rĩ, kĩndũ kĩrĩa niĩ njĩraga mũndũ we ũrahũrwo, focus. Rora na kũrĩa ũthiaga. Tondũ ta rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ wa Ngai athiũrũrũkaga na makonia rĩ, no ũngĩeciririe atĩ Ngai nĩ akamwĩhokera ũtungata mũnene ũũ. Nĩ kũrĩ? Ĩ angĩkorwo Ngai onaga ũtungata ũtungata-inĩ ũtungata ũyũ makonia-inĩ? No nginya ta imagine Ngai eheririe makonia agĩkĩra ũtungata mũnene ũũ. Ũyũ nĩ kanitha wa ngoroba, ũyũ nĩguo kanitha mũnene mũno wa Korinũ gũkũ Nairobi. Ũrĩa ũrahunjio mũno gũkũ. Angĩkorwo ũcio nĩguo ũtungata ũrĩa Ngai onaga rĩ, no nginya tũngĩakĩmwĩrire atĩrĩrĩ, tiga kũmaka. Ona we ũrahũrwo hau, tiga kũmaka. You just focus. Menya nĩ kũ ũthiaga. Na andũ arĩa Ngai endete nĩ amageragia werũ-inĩ mũnene mũno. Ona niĩ no korwo nĩkĩo ngeraga werũ-inĩ, tondũ Ngai nĩ anyendete. Na ndethukia ũguo, ndethukia ũguo, ndethukia ũguo. Nĩ njiguaga biũ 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 biũ. Mũthuri ũcio nĩ tũrĩ ndũgũ. Wow. Rĩu tũrorete mũthenya wa Saturday. Yes. Na mũthenya wa Saturday rĩ ũkuhĩrĩirie. Nĩ andũ arĩkũ tũra expect magakorwo magĩkorwo gwĩkinyia gũkũ? No njage kũmenya nĩa magoka mũno, no nĩ njũĩ mũgeni wa gĩtĩo na nĩwe Ngai nĩ agakorwo kuo. Na Ngai arĩ gũcera andũ aya angĩ othe mokaga me rungu rwake. Kana wanyita? Niĩ njũĩ mũgeni wa gĩtĩo ũrĩa njiguĩte Reverend akĩnjĩra nĩ agoka nĩ Ngai. Na mũthuri ũcio tondũ nĩ tũrĩ ndũgũ nĩ ndĩramũririe kana e igongona-inĩ rĩrĩ. Na nĩ ndĩraiguite kana nĩkĩo gĩatũma njũke Thursday. Nĩ aranjĩrire ekuo. Haiya. Ĩĩ gũkũ ekuo. Ũguo acio angĩ othe magoka magoka me andawe. Ũguo mũndũ wothe Ngai agetĩkĩria oke. Tondũ nĩwe uma mũgeni wa gĩtĩo. Nĩ arĩa Ngai akũbangĩte moke. Ũrathi wa thaa ici. Ũrathi wa thaa ici nĩ atĩ Saturday no nginya tũkagĩa na bishop. Na mũndũ ũyũ nĩ akũhunjia, nĩ agwaka makanitha mane maingĩ mũno. Nĩ agũkũra andũ aingĩ mũno mehia-inĩ. Tondũ Ngai nĩ amũhete kĩmera gĩkĩ. Kũrĩ andũ haha matangĩhota kũ understand nĩkĩ gĩgũtũma mũndũ akorwo nĩ arauma gĩkĩro gĩa pastor agathiĩ kĩa reverend agacoka agathiĩ kĩa bishop acoke athiĩ kĩa archbishop. Kahe maũndũ mũndũ atangĩhota hihi kana magongona atangĩhota kũruta arĩ pastor na no marutwo nĩ mũndũ arĩ reverend na ũguo. Tondũ kũrĩ andũ harĩa marerorera matangĩhota kũ understand. Nĩ kũrĩ. Nĩ kũrĩ ona makanitha marĩa ma mũtaratara rĩ, nĩ makoragwo na deacon, magakorwo na pastor, magakorwo na reverend. Ici ciothe nĩ ngathĩ. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, ũmũthĩ rĩ, ũmũthĩ we ũgĩthiĩ kũrua, ndwatwarirwo nĩ mũndũ ũtarĩ mũruu. Hau naho. Watwarirwo nĩ mũndũ ũruĩte. Hĩndĩ ĩrĩa wambarario rĩ, wambararagio nĩgetha ũhote kwambararia andũ arĩa angĩ. Ta rĩu mũtungatĩri ũyũ wĩtagwo Pastor Abel wa Cecilia. Ũyũ ũmũthĩ rĩ, atuĩke reverend. Ndũngĩtuĩka reverend, ũcoke we ũkorwo atĩ we mwene rĩ, nĩ ũgwĩtua reverend, to ũgĩtuirwo nĩ bishop. Ũguo nĩ maguta, gũtirĩ ũtungata atangĩhota, nĩ maguta wongagĩrĩrwo magũtua mũndũ kĩu kĩngĩ kĩnene gũkĩra ũguo. Ũmũthĩ niĩ ndĩ mũcirika wa kawaida, isn't it? No ũmũthĩ Bishop Maina wa OTC no andue pastor, tondũ maguta marĩa enamo me igũrũ wa kĩ? Wa mũcirika. Rĩu kuma Saturday no atue mũndũ bishop. No mbere ndangĩratuire mũndũ bishop. Aha. Ini. Kĩũria kĩngĩ, arĩngĩ mareyũria makona atĩrĩrĩ, toro posta-inĩ tũrona ũrĩa ũgakorwo akĩmwamũra kana akĩmũkĩria gĩkĩro kĩu kĩngĩ rĩ nĩ Bishop Harrison Ng'ang'a. Na ti Mũkũrinũ. Na ti Mũkũrinũ. Nĩguo enda kũnjũria. Andũ makeyũria atĩrĩrĩ, kagũtarĩ Mũkũrinũ ũngĩramũkĩririe gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Mekuona mekuo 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 na nĩ aingĩ mũno. No maguta matirĩ mbara. Na gũtirĩ mũndũ ũtangĩtua. Ũmũthĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo harĩa ũrĩa ũgũthiĩ gũgũthondeka nĩ mworia, bata nĩ akorwo e ndagĩtarĩ. Ũngĩkorwo nĩ mũgĩkũyũ, bata nĩ akorwo e ndagĩtarĩ. Bata nĩ agũtue. Nĩ agũtue. Na Akũrinũ matirĩ na haro na ũguo. Tũngĩkĩhũra mũndũ kĩ? Ithuĩ tũtingĩrwo maguta. Ndũĩ kahinda kararĩ ho Akũrinũ mũronekaga ta mũtarĩ andũ a kawaida rĩu nginya Nĩ kuoneka nĩ andũ maratuonaga ũguo, no ithuĩ gũtirĩ andũ endani. Ngwĩre ũndũ ũmwe toĩ, gũtirĩ andũ makoragwo mendaine ta Akũrinũ. Na gũtirĩ andũ matarĩ ũiru ta Akũrinũ. Tondũ ta rĩu rĩ, ta imagine ũrĩa ũkamũrana rĩ, kũringana na ũguo wanjĩra ũronire mbica-inĩ rĩ, ti Mũkũrinũ. Na ithuĩ Akũrinũ tũgakorwo haha tũkiuga ĩĩ nĩguo, tũtakĩrĩ na thĩna. Bata nĩ mũndũ witũ atuĩke, atuĩka agũgĩtũtua. No angĩaga gũtuĩka ndangĩtũtua. Na tondũ mũtuani no nginya amũtue rĩ, ndamũtue nake atigwo agĩtũtua. Ĩni. Mĩaka ĩroka hihi wĩna itanya rĩa gũkorwo ũrĩ mũtungatĩri? Nĩ ngwaga kwaria ndeto icio mũno. Nĩ ngwaga gũciaria, no nĩ nguga wendi wa Ngai no ũgekĩka. Ĩĩ. Tondũ rĩu kũringana na ũrĩa ũrathiĩ ũkĩrathaga thikũ ici nginya ũrĩa tũrona rĩu. Reke nyambe nĩtathe biũ. Ĩĩ, reke nyambe ndĩmatathĩre. Na ndamatathĩra matigacoke kũnuma tondũ tio makũnjĩrĩte ndathe. Kamera kũruma waratha? Of course. Nĩ mwakĩigua akĩra. Mwĩroreri, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Hau nĩho tũgũkinyia na nĩ mwakĩigua ũcio tuma nake etagwo Karango. Na tũmakaribisha mũno Saturday. Haha bypass ĩno ya Kamakis kwa Bishop Maina wa OTC. Rĩu rĩu tũtingĩmwĩta Reverend rĩngĩ. Na thimũ-inĩ yakwa ndĩracenjia thaa ici. Nyambie kũmwĩta Bishop nĩgetha rĩu nyambĩrĩrie rĩu kũ familiarize na rĩtwa rĩu. Onawe rĩu we ũratwĩrorera ambia gũcenjia. Tondũ nginya thĩinĩ ya kĩroho rĩrĩ nĩ gũcenjetie. Rĩu mũtumia wake nĩwe tũrĩtaga Reverend Handasa. No rĩu Reverend Handasa. Witũ nĩ tũhunjagia na atumia aitũ. Thank God. Hallelujah. Rĩu rĩ. Ĩno nĩ bypass nĩho ngũmonagia. Ũikũrũke ũhĩtũke Afro Sayari, ũringe Nairobi River, hau mbere hanini. Ũngĩrora your far end nĩ ũkona mũtharaba mũnene mũno. Kũu nĩkuo kanitha ũrĩ. Hena gacĩra ke hau. Na nĩ njũĩ haha nĩ hakoragwo hekĩrĩtwo he stage ĩtagwo Shamata. Nĩ njũĩ nĩ hagũkorwo hekĩrĩtwo sign ĩrĩa ĩgatũingĩria gũkũ kanitha-inĩ. Na mwĩ karibu sana. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa mũrata witũ. Mũke tũmũkenerere, mũke tuge Ngai nĩ atwĩkĩire wega na maguta maya matũrutĩre wĩra na matũtungatĩre. Alright. Nĩ wakĩigua angĩkorwo wakorwo ũkiuma na mwena wa Thika Road kuma harĩa bypass no ũingĩre ngari cia gũka na mwena wa Ruiru uge stage ya Shamata ũingĩrwo hau nĩgetha ũgakorwo ũrĩ mũgeni mũthenya ũcio wa Mwena wa Saturday. Ruai. Mwena wa Ruai. Sure. Ũke mwena wa Ruai stage ĩtagwo Shamata nĩgetha ũgakorwo ũrĩ mũgeni mũthenya wa Saturday. Gũkũ mũthenya wa Saturday gũkũ kwĩna ndĩa, kwĩna aini, kwĩna nginya andũ arĩa othe mwĩriragĩria gũkorwo mũgĩcemania nao othe nĩ magakorwo gũkũ mũthenya ũcio wa Saturday. Koguo rekei tũcemanie mũthenya wa Saturday. Niĩ njĩtagwo Jeff C. Na namba ya Reverend Maina wa OTC nĩ 0723 006 332. Ĩyo noyo namba ĩrĩa ngoragwo njũĩ often tondũ ũcio nowe mũndũ ũrĩa wananiokorea. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa twaikaraga Huruma. Na namba ĩyo nĩ ya tene nake nĩyo yakwa. Tondũ twarĩkanagĩra ũmenye namba yakwa tondũ kũrĩa twaikaraga rĩ nĩ twahũragwo nĩ mĩkora. Rĩu ta rĩu guoko gũkũ gwakwa nĩ ndaunirwo hĩndĩ ĩmwe ngũhe ga story tũkĩrĩkia. Nĩ ndaunirwo guoko gũkũ nĩ mĩkora hĩndĩ ndĩrathiĩ kũingĩra tumĩte keca na thimũ ĩkĩiywo. Rĩu niĩ rĩ na kwarĩ kĩndũ thaa ikũmi rĩ ndarigagwo ngũhũrĩra ũ nĩgetha hingũrĩrwo na ngũhũra nakĩ tondũ thimũ nĩ ĩkire atĩa. Rĩu ndarũgamirie mũndũ ũmwe. Ngĩmwĩra niĩ guoko gwakwa nĩ kwaunwo na nĩ kwarĩ kunĩku na ngĩikara mũno na plaster. Nĩ kwaunwo nĩ mĩkora. Akĩnjũria wĩna namba ya ũ, ngĩmwĩra ndĩna namba ya Reverend Maina. Etagwo Pastor Maina hĩndĩ ĩyo. Ya 0723 006 332. Ngĩmũhũrĩra agĩũka akĩhonokia. Nĩkĩo itarĩ ndariganĩrwo nĩ namba yake. Ndũkanariganĩrwo nĩ namba ya mũrata ũmwe wanakũhonokia handũ. Ngwĩciria nĩ wakĩruta na rũgano rũu. We hihi nĩ ũrĩ mũrata ũngĩhũrĩra thimũ? Nĩ ũrĩ mũndũ Nginya mwarĩtie ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa gathabarĩ? andũ me toro atĩ he mũndũ ũngĩhũrĩra nowe. Have that one friend. Hallelujah. Mũrathi Karango wa Mũraya.